thani-inĩ wa President Daniel Toroitich arap Moi harĩ na kĩbu gĩikarĩire ciero-inĩ ciake kĩna thuti ya KANU na mũtwe nĩ wa Francis Atwoli. Mwai wa Kibaki akĩingĩra 2002 kĩbu kĩrĩa gĩgĩcenjia rangi rĩu nĩ kĩa rangi wa ngirini. Na ũyũ no Atwoli agaikarĩra kĩero kĩa Mwai wa Kibaki. Toima Mwai wa Kibaki gũgĩũka mũthuri wĩndete shati ta icio ciĩkagĩrwo nĩ Jeff Kuria etagwo Uhuru Kenyatta. Kĩbu kĩrĩa gĩkĩwacenjia rangi gĩgĩkĩra rangi wa thirikari ya Jubilee. Rĩu thutha ũyũ rĩ nĩ gũkĩte thirikari ĩngĩ ya mũthuri ti William Samoei Ruto na mũthuri ũrĩa wĩtwo Francis Atwoli, kana kĩbu kĩrĩa rĩrĩ Akenya marahoya gĩa kũrĩa aruti a wĩra mahinyĩrĩrĩkĩre na njĩra nene mũno, mareyũria ciũria nyingĩ, nake atuĩka nĩ acenjia rangi na atuĩka kĩ ahamba shati-inĩ ya William haha nda-inĩ, nake Wanjiku no kũhoya arahoya irio. By the way, Atwoli arerire Akenya gũtirĩ handũ William ahĩtĩtie, ũguo nĩguo eranĩire. Ũguo rĩu mũraigua ngarama ya mũtũrĩre hambĩtie, ũguo mũraigua rĩu nĩguo eranĩire, no egũthondeka maũndũ.